Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria aikari makoragwo na thĩna mũingĩ wa gwetha maĩ, na ikinya rĩa aikari a Kariobangi gũkinyĩrio maĩ matheru nĩ ũndũ warahũrĩte ngoro cia aingĩ arĩa maikaraga kuo. Maĩ ma kũhũthĩra aikari matũire magũraga, no na makĩgũraga nĩ nginyagia mangĩrambire thabarĩ ndaya gũthiĩ kũmagĩra, no rĩo kũremwo mbeca ciake nĩcio ingĩramũteithĩrĩirie. Tũikarĩte tũtarĩ na maĩ kuma mahinda marĩa bara yathondekagwo na mĩberethi ĩgĩthũka, na no tũkenete nĩ bara ĩyo, no rĩu maĩ nĩ matũthĩnĩtie mũno. Ihinda ga corona rĩ nĩ twacaba, tondũ nĩ ũkwenderio jerrycan ya 20 liters ciringi 5, ciringi 6, na hena ũrĩa ũtekũhota gũkua jerrycan ĩyo, ĩkũbidi arĩhe mũndũ amũkuĩre ciringi 5 kũgũra maĩ na ciringi 1 kwenderio gũkuĩrwo mũtũngi. Thĩna wa maĩ gũkũ ũkoretwo kuo nginya mathukuru-inĩ, arutani na arutwo magĩkenerera gũkorwo maĩ rĩu nĩ mamakinyĩire. Pata afueni, sasa watoto hawatateseka kwa kubeba maji tena. Kile tunaomba gavana wetu ni kwamba aturuhusu wazazi wasilipie haya maji, kwa sababu maji yamechimbwa kwa hii shule. Njĩra ĩmwe ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ gũikara mũndũ agĩthambaga moko. Aikari maroiga rĩu nĩ makũhota kwĩrigĩrĩria kumana na mũrimũ ũyũ nĩ tondũ rĩu marĩ na maĩ ma kũigana. Nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ kwanja hĩndĩ ĩno ya corona nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa gwĩthamba, na maĩ nĩ kũgũra tũragũraga mahinda mothe, no mahinda maya nĩ twakena nĩ tũgũteithĩka, na rĩu ona corona ndĩgũtũhota, nĩ tũgwĩthamba na tũikare tũrĩ andũ memenyereire. Na nĩ tũga nĩ thengio kwĩ Ololaica water project nĩ ũndũ wa gũtũrutĩra wĩra mwega hamwe na county government. Utha ici nĩ tũkũhota kũhũrana na mũrimũ wa corona. Maĩ maya matanyĩtwo kũguna nyũmba 1000, no ihoya rĩa aikari nĩ korwo maĩ maya matambio nginyagia icigo ingĩ gũtigĩrĩra ngumo ya wagi wa maĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ yathira. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.